Ako gitwara bengi no ahe ururi. Oya no kihikia uruge ngima gwaku wage nyeni oya ngima hutithio thio meria. Gari itare napa ni ya moici na moici utare napa ya kire gari njetagwo Bishop Kamango na nie getwo mutungatiri Bishop Adonai ahunjia itireria maguta no ni matawa na kanitha itu tia sirika twendete ni pia ciao watho koima. Kanitha witu wetagwo atia? Wetagwo Boarding and Lodging Evangelism Ministry Healthcare Services Organization. Kanitha wena puru na mpesa na kiumiriro ni ba yandikitwo nyua ciothe winyarire honde na koguo kihoro wakogwa ni iteke na ukaborwo ni asas na tonda pastor wena gata cigo ikona gwa kwiyarira Pastor Mohetu ni ahoma muno akiaria koguo muraigua akihoma Bishop oi wena ucipe jipe ngwe no ikanie hare no tige joy nyokage tiga wana yes ndio to ikarage thorai ko wando kage thorai guoko iguru thorai Githurai gotire stress. Githurai ukiuka thoko. Wendageria t-shirt ira to 10 na ciothe ni ngaruku imwe ni ya gutuma icio ingi. Cash crop ya Githurai ni ngeta. Githurai ni uthia hwaini ukona ndurahurwo ngeta. Ukehura ngeta. Eni. Na Githurai ni winuka ukaigua ni waborwo thimu ukiinuka. Wakinya mucii ugakora ni ogogu arahuthira. Ukarigwo ni muici kana ni kugura agurire. Na Githurai ni kuigwa muciari na mwana manyitanagira kurega thukuru niguo taudie ndira kiria kwa ndirakirite papa umuthe ndurathie thukuru turatinda muci tukirorera movie turorera movie gira irathira niguo ndirake tuthina barabara cyber tugethe movie niguo tuthio tio na barabara turacamania mwarimu wao niguo ndirakira papa nduhithe yule mwarimu wanyu okite niguo ndakira papa nduhithe niki nderie mwarimu no akuire murathi mwale othe mwananga koima madathi cai mukegurira mwapinduru yao. Asante sana. Sio ni talanta. Kuna talanta kama hiyo huku nionyesho niletewe sahi. Wapi Ken wa Wairimu ni kwa jitagire part 2. Ken wa Wairimu simuoni bana. Ken wa Wairimu Toire
Hujaitia watu launch yako. Hey, niki. Neta mundu agoka ha. Twetire launch yaku mweri 8. Yes, Muriega ringi. Nititagwo Wanjiru wa Waya na inyuothe ndamwita kuria OJ. Atiko? OJ ya bypass. OJ yako? Mweri 8 wa 10 niguo tukaruguria rwimbo ruru rwa ni kwanyitanire. Mweri 8 wake na gugakorwo gwi Sunday ta muthenya wa umuthi. Ithe mutigoka. Edi na ndingakena muno. Karibuni sana 8th October tukanyitanira kuria OJ ya bypass. Asanti. Tuma fair. Tuikerie fair. Wapi nduru yake huyu? Na nake maroria kana wina mundu. Etiko maroria. Ucio ni human. Haya, ndena kwihoya. Andu aria meha tafadhali. Nitucokei na guku. Tugerie gucoka na guku. Kama uko beyond hizo barriers tafadhali. Turudi pande hii. Hata pande hii. Wasichana wa Vigilamji. Hamjambo. Ni vidhu Lamji Limji vidhu ndabaraji vidhu sasa. Haya, wapi vijana wa hiyo shule yenu yenye inaitwa jina kama hiyo? Kuteni wewe bwana, kuteni nyinyi bwana. Yesa, wapi nduru ya hawa vijana? Na ni vijana wa barubaru kabisa. Our guest of honor, distinguished guest, ladies and gentlemen, in front of you is Vidhu Ramsey Academy with an elevator. Enjoy. Shule ya upili Vidhu Ramsey ya waletile moteja, yani mteja hapatikani. Twende kazi. Hello. Mwena ocio ungi wa itura tugeretie kuhura thimu kuri mathe matura maita ngiri na ngiri nginya tugakura tumwire ngoro citu uria ciina mbara na ruo ruingi tondu wa Sara uria utakurithagia thara na ithuĩ no kũũmana kana na mĩrigo kaua nayo barabara mĩrigo gũkuithio ta bunda nĩ waita na kũrĩa ngara ta ngara wĩ mteja hingũrĩra thimũ yaku ĩ voice mail. Hello, mwena ucio ungi wa murimu tugeretie ũkũrĩra thimũ na thimũ maita ngiri na ngiri wa njogu cia mũciĩ Kisumu no nginya tũrĩ ĩno ya rũrĩmĩ nyamũ ngoro citũ nĩ nditũ citiraigua cama ngoro citũ ciĩna ironda namu ngoro citũ nĩ irarĩra nĩ mũriganĩirwo nĩ ithuĩ ma mũgatuonia kawama na tũwama nĩkĩo tũreciria gũthama wĩ mteja hingũrĩra thimũ yaku ĩ voice mail. Hello, mwena ũcio ũngĩ wa Vituri nĩ tũraiguire mwatangatha mwega mũrĩ wa macindano ma kũina tũirio twa kũinia na kũina no tũka kũina twĩna wainene mũroigire tũtingĩhota kũina atĩ tũraina wana twĩna wana atĩ Sara mũgambo wa kĩrimũ atĩ ithuĩ tũragora ta ciũra cia Kĩrĩnya atĩ Rauti tũtinje na nĩguo Sara atarainĩte we no kwagaga araga wĩ mteja hingũrĩra thimũ yaku ĩ voice mail. Hello, mwena ũcio ũngĩ wa mũciĩ tũgeretie ũkũrĩra thimũ nawe noci tũkwĩra ũrĩa tũnogetio nĩ theci tũrenda gũtuĩka Messi taranda twĩnayo twoya theci akĩgwekĩka handũ ici nĩ Kamau Oluori Mutua na Maici Wangari Atieno na Fura yes naniĩ ingĩhũra na ngeta biũ naniĩ ingĩthecana na kahiũ naniĩ ingĩhingũrĩra siwĩnji rũciũ naniĩ ingĩtuĩra mahiũ wĩ mteja hingũrĩra thimũ yaku ĩ voice mail. Hello, mwena ũcio ũngĩ wa ciothe ndũrĩ tũgeretie kũmũhũrĩra thimũ tũmwĩre
atĩrĩrĩ moka maitũ maiyũrĩte marorua mwari moka maitũ nĩ matogotu namo maraita maĩ na ruo rũingĩ namo meciria maitũ nĩ mahinyĩrĩku namo ngoro citũ nĩ raturwo namo rĩrĩ itũ nĩ raturwo namo akiri citũ nĩ rau namo rũrĩmĩ rwitũ rũtiraigua cama cama wa irio nĩ meciria cama wa kwaria nĩ meciria cama wa kũrĩa nĩ meciria wĩ mteja igũra thimũ yaku ĩ voice mail igũra voice mail ruta thimũ tũkũruta gũkĩonereria kĩo andũ a gũtuonagia marĩ andũ a gũtũhe kĩoneki kĩega wĩiganania mwega twĩna hinya wa nyina hinya wa gũtũrania mathĩna kũgĩa handũ itũũra-inĩ gũtarĩ thĩna gũcangarũka kuma gwĩ thĩna voice mail nĩ twatũma twetereire macokio nama wĩ mteja igũra thimũ yaku ĩ voice mail